nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rwĩmbo ta rũrũ nĩ rwa Makinya, wainia ndina we nĩwe ĩtanĩra, arũme matienda mwatũ kĩbege. Njĩtagwo Wachira Karangatha, na ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya kũihũria na Njowe wa Macharia na Njomo wa Nyathira. Rwĩmbo rũrũ ndaina ndĩna wendo mũingĩ ngĩmenya gatinĩ ndathogotha mwatũ no kanje indoiga biacara rũkũ tondũ mĩtugo ĩmwe no nginya tũtige no kanje indoiga biacara rũkũ tondũ mĩtugo ĩmwe no nginya tũtige ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweheria rĩrĩa ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo arĩ bata ũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Mũndũ akĩhurũka tũrĩraga mũno tũkĩũragia Ngai watũtunyanĩkie no rĩrĩa bata na ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango no rĩrĩa bata na ũteithio muoyo thimũ tũtioyaga atĩ nĩ gĩtango ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweheria rĩrĩa ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Ndĩkĩtie kũmenya rĩrĩa mũndũ muoyo ndũri hĩndĩ ũkaigua wega wakĩo kĩario no rĩrĩa hurũka tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara rĩnjamba ya bata no rĩrĩa hurũka tuagwo mũraika ũkaigua kanjeiara rĩnjamba ya bata ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweheria rĩrĩa ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ muoyo enda mũciĩ waku mahe agethayũ mũingĩ na gĩtĩo wahurũka cioni omagatigwo na kĩeha na maithori enda mũciĩ waku wahurũka cioni omagatigwo na kĩeha na maithori enda mũciĩ waku ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweheria rĩrĩa ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. Nĩndarĩkia kwaria mũndũ nĩatuĩtua niĩ kwenda gũkwaria kĩrĩa kiuma ngoro ũngĩaga kũhe ihũ wa rĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩ ũkanyona ũngĩaga kũhe ihũ wa rĩrĩa ndĩ muoyo ũndehere irima aicoya nĩ ũkanyona ihũa rĩrĩa tũi ndendaga kũweheria rĩrĩa ndĩ muoyo nyone ũthaka warĩo korwo ndũngĩhemu ndũihũe muoyo ona rĩrĩ irima ndarĩ bata narĩo harĩ bata ũrĩku ũndehere ihũa rĩrĩa ndĩ irima ũcio ti wendo nĩ ũhinga. I swear.
Radio 56. Good afternoon etagwo Kajia Salim rwimbo ruthaka muno makire rwetagwo ihua riakwa hindira demo nengera ihua riakwa wana ndahuruka ndire na bata naryo hindira demo ihua niryo very important. I swear. Mwana wa Facebook tuko live mwana wa YouTube tu live thini wa Ino FM. Good afternoon thini wa tavara yako ihoria ginyashire hada wega thanga ikomishia wa ina jitagwo Joy wa Macharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabadi soma kiria jamwanya dhire. How are you doing? Doing better than yesterday. Me too. Uko BA? Niko BA. Unande fiti? Niko sete tena sana. Tuka ngetha tuko tukihoria. One hu. Na ndaigwa munene. Nirauga munene uliku. Munene mara moja. Mara moja nirauga rwimbo kidogo. Ugekatia. Ndorecokia thutha. Lukegucia. Lakigwa mwena uri onginiri wega. Ukenda kugatia? Hamunene mwenyewe. Mucie. Ngari-ini yake. Arathikiria na ngari kana arathikiria na radio ya radio? Athikiria na radio ya ngari yake. Tokondikire mahiga. Ukenda kuga? Munene na thina? We wake. Akwirira ku. Ni ndimuonete uguo ni. Ni rwimbo niruregucia na nita mundu muge ndagutuma mwena uri ungi. Ndathikiriria kuria kwa Jeff Munga. Auga atia? Augire rwimbo ruru sawa biu. Ona wakora ki dance. Na mukora rugamite iguru wa kiria wa desk iria ya mohoro. Ariria munene. We. Munene ni thengio ni wawoni maku twira ati rwimbo ruru nurekururia ni tuona ni ura monitor show itu. Twira kabe murathime. We nawe kwariria nawe. Asenjia radio. Asenjia radio. Munene. Aikoro gwake ni kuregucia na gugutire gucia ni ha hena problem. Ni ha. Kugu ni radio yake. Na menera kumira hati radio gari yake ndiri elio. We. Uri ngwenda guka. We maugire gari ya munene radio ni koi. Ni ndari guko muthenya ucio. Twi waugire guo. Itigo ni ndari hindi radio kite hindi yo. Wende we waugire. Waugire guo. We na evidence. Atiru urenda gwikira tiko horo ucio. We atirere. Wesa was your weekend. Mimi niko BA. Who notice niko na pete na ruthario? Ni dana we na pete na ruthario. Ugo ni kuga ni umire gwaku mucie. No ruthario ruru tiru rendu rumenyerete. Yes. Ruria menyerete ni rwa blue. Ruru ri. Ni thia guguthario. Kidogo ruhana rwa PMC. We wacha hiyo maneno yako. Ka PMC ni kara ke blue. Uno rwakagia. Uno rwagwakia. Aya utuko. Utuko. Gutire kindo githigire thageu. Ndona ni ndirora. Dewa gathoreki. No ici cia gwakio tukore ndaregire gwakwa. Mundu ona ukigera nduma-ini ni. Ona akagera kuona. Ni. Kana rere. Tako luminous. Ndona ru haria urusuragia. Arusuragia riu akorusuragia riu mundu kikama ni rugutwika. No urigicuri hau riri-ini. Ndukirwa na umete njo tuko. Na gukoro gutire thitima. Haria rurakia ri. Ri nduma-ini. Ona tari mundu wa mundu wacoka. Kavadawe. Ndira rugite haha no na haha gitanda-ini haha. Yes. Tuiguanaga na muthee. No ata Ngai atwiroreirie uguo. Kwani mutikwaraniria. Kwaniria biu. Mutikwaraniria. Kwaniria. Gweka guoya keo. Kaguoya gatari kega. Karuthario. Karuthario. Ene hu. Na ni ndikire mwega. Ande mwega. Weekend yako irari njega. Nilikuona mahali. Uliniona wapi? Nakuru. Yeah, I was in Nakuru. Ni warorio rokuga tu. During the weekend. The story. Na ndatiga ndamera atiriri. Yes. Maikare meritho. Ni tondu Ino FM yahota ukagerera rutio githie Nyandarua. That is true. Athi Nyandarua. Na jipanga na viu sasa. Mugakorwo mwiku. Tugakorwo kuria mwena wa Nyandarua County Ino FM. Yes. Na ndirona mundu wetagwo Tony Young na Joyce wa mama. Nengera mbia. Igithia mago. I'm telling you. Yes. Marina Joyce wa mama. Na amemere kitu twendete muno makiria. Matogoretio ni Ruth wa Karede, Jeff Kuria, mwarimu mucio Karwebo Mokorino, Jornato na Kemiti wa Gitau. Atiriri. Wa corona Jeff Kuria mara moja mwenyewe. Mundu gwetwo mwarimu mucio. Yes. Agona ni hakurure ro ri uri akimenya. Atiriri. Ni iyo takiro ndathomaga Saturday.
Yoro turagithoma. Inoro FM tujitani na jipange na view sasa ni turakurehera mugithi munene muno wa Inoro FM na jipange na view sasa. Ani ugacemena gutugwo na kimanjika kia mbeca kuri mundu kainukia 50,000. Gai o mugithi kwi mundu kainukia ginya matano. Yani ginya milioni 2. Nakwira cio kahuriro ni mwarimu mucwe. Mugakura Friday midu to Wednesday. Mugithi ukahurwo savi muthenya wa Jumatano. Tariki 15. One hu. Kuku ginya flyover. Kuku Jafine. Ithua cio. Engineer. Mawigu. Meharate. Tugeithigia mashabiki. Wajohi. Tukamatuga. Oro karao. Ithua cio. Tariki 16 Thursday. Uru twararanya hururu. Uru utiagikia. We nama. Uri ukwenda gucoka kuranya ndaroria gacoka. Ukwenda bata ni tucemanie nyahururu. One. Tuthiire utai. Ni ndo gutio kigithagia. Na me uthio ke identify hario ukiigirira. Haya. Tariki 16. Andu a Nyahururu muriaga good morning. Twarahukanire. Kia Maina. Mairi Saba. Tumutuge. Kwa Wajiko. Ithua cio. Kanga. Toni yanga ine hau. Muthengera. Joyce wa mama. Karade ta dereke na basipili. Aya. Gasipili. Sipili guti mundu witao sipili gogo. Aya. Otire. Ekore sipili. Sipili. Etigwo. Ni report. Ni Sibili. Oh, ni Sibili. Patrick Sibili. To the Olmaran. Yes. Rumuruti. All Jabet na Nyahururu. I tell you. Tukome Nyahururu. Asa akato tukome Sipili. Tukome Sibili. Fatane tuthie haria tariki 17 riu tikiria. Ni Friday riu. Mairo 4. Atia. Gwa Kairo Daragwa jikaze makutano. Mwalimu mucio amatuge. Na irutia kia wara na rumoro. Tumacokerie ngatho ku. Na nyuki chaka tukome Muiga. Tukinye Nyeri. Muiga Nyeri. Aya basi. Muiga tukome Nyeri. One hu. Ni tutigakirokera kuwa Saturday Nyeri. Tuthikaratina. Yes. Kiagai. Kagumo. Kirogoya. Kutus. Kagio. Guruvani. Makutano. Nairobi. Aha. Na no akimenya riu gutumbuizo ni tena sana. No. Ne Joyce wa mama na Tony Young. Na nitugakorwo tukithikiriria nyimbo ciao na tuigwe tucanjamukite. Takuja kumaliza wewe. Roro rudi rahura tondu arire. Ragore statue ya Dedan Kimathi. Reke aru hau no tokete. Reke toke hau. Taboro thake. Tareke ruthie. Tareke ruthie. Tony ndi ndona ranyonete. Giokawira ni. Niĩ njũrĩte Nairobi. Nairobi njũrĩte. Na me ndirega gũkana matatu. Ria ndokite na matatu tene ri. Ndimenyaga street wega. Uno nginya thiĩ ũkĩroraga indo imwe. Oigai. Rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ. Ndakinya nini acio Kimathi Street. Ndarora. Hena kĩndũ ũraga. Ndarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ haraga. Reka Kimathi witũ eku. Ndathiũrũrũka handũ hau. Ndarigwo mũthere. Kaĩ mũtheko. Kaĩ mũthema mũigire kũ. Field marshal. Kaĩ mecirie gũthi kũmũkomia handũ hangĩ. Gathamirio ũtukũ. Nĩ njiguaga atĩ nĩ igua atarũ mbere ya mũmauma fulani nĩ thamagio. Nĩ thamagio. Ĩgatwarwo ta Mũrang'a. Yes. Nĩwe ũkũrigago ĩno ya Dedan na tibere no nĩ statue. Na tũtirĩtwo. Na tũtinerwo tondũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩhoro mũnene rĩ. Mũtheko. Mũtheko na akoragwo arũgamĩte hau ũguo. Hau Kimathi Street. Arorete mũkawa fulani hau. Arorete andũ arĩa maraingĩra hau. Mũkawa ũcio. Andũ arĩa matarũĩrĩire wĩyathi. Mũraingĩra kũu nau. Na ndĩramũrangĩra na kũu ndiarĩire. Ndathiũrũrũka nguona ta njũrĩte kĩama kĩao. Rĩu nĩguo ngĩthiũrũrũka ũguo ndoria mũndũ. Ndoria soja. Kamũthee athamire. We kababe ũthiũrũrũkire. Kenie ngwĩre. Niĩ nĩ ndingĩraga taũni na nĩ ũĩ. Niĩ ndĩraingĩra. Hena kĩndũ kĩra miss. Missing. Something is missing. Kĩndũ gĩthamĩtio handũ na ona ũngĩthiĩ handũ ũkore mũtĩ ũrengetwo rĩ. Nĩ ũkuona handũ haha he kĩndũ gĩtarĩ. Arabu niĩ ndiũĩ taũni. Niĩ ndĩroragĩra na mĩcongo. Nĩ njũĩ haha nĩ haikahera handũ harĩ na thimbo. Harĩ na kĩ ũguo. Tomboya. Ndarora ndona haha. Mũthee nĩ missing. Mũthee ndarĩ ho. Ndacukana na kũgũrũ. Amana kũgũrũ. Ndona na kũgũrũ. Niĩ ndĩronire mũtwe. Ndĩronire kũgũrũ. Ndĩronire mũtwe ng'enda-inĩ. Ndĩronire kũgũrũ. Kũgũrũ ũguo na ndwara. Cikarĩte ũguo kaũndũ keho. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Nũ ũcio ũramũdismantle-ire. Kana ngoya tũkĩiga thĩ. Mũndũ no aume kũrĩa guothe auma. Oka dismantle mũthee witũ.
makiri na ngoma na matikihutia tomboya Ochire matikihutia tomboya Maori ya ndani witoke field marshal kaka makamureka ginya mutu na makasuka makamukua na ngonia no airia githu etho rori atakataka sigetho citonde guthia guthi most club muthe guthia guthi most club ukiuria ni riri kuguru kumwe kuoneke na kuguru na guoko so kwage hahanda uri aramnyitire kadeo ira ina ngonia akurugamite gwa kihena we si tuliona jamaa alikuwa amebeba ngunia tukaona ngunia ni kubwa kuna kitu ambacho kinaweza kuwa ndani tukamwambia jamaa vungua angalia tunaona hizi part ni kidogo tunazionanga pale hizi part ni kama na mtu ni mtu tunaonanga pale Kimathi kuangalia si tukaona kichwa iko na mandulendi ana kauliza napeleka wapi huu kichwa ndio sasa akatwambia ameenda kuuza 250 kwa scrap metal ndio atoriro igoti guthaka na indo cia bururi auga ni ngaragu yawe ndiye jera aigire kwa tomboya niki hezi chukua tomboya kwa nini sija unajua tomboya ni kule pande ile nyingine lakini ukikuja unaka umpa tamaka aje uri oguo ukimatha bite guthiurwa giciniriro na moko mangi rio korwo ere mundu re wa mucongete ndari mwe gwa kaida iria hurukire angikorwo mwe himu kiu ni giikara muno wa kungithwo mundu ngiri wa kumuiganania tondu no nginya huthire guoko guku gwake tondu kuona kire kwa right no alikarire ungicora Kimathi na kuguru kwa left rio alikoragwo ataiganaine uri gucokanio tondu ndagicoka uri arari we tell you kaire Kimathi field marshal kane ko karoete cokaria muthuri ucio ciana citå tå rä cithomithagia tå rä meraga atä haha nä ho Kimathi akoragwo tå rä monagia kä gå corwo ngä nä gå congwo kana må ndå å royaga renda kå heo kä rä a ä ngä tende ngä makä må thuri acongeki ikara må no kana må thuri å cio nä kå noga aranogete kå rå gama au arariå kia tindangä rorera må ka Good afternoon. Thank you. Joy wa masharia Yetuge kia oromwe Forori wa mweko Dorere siada siendago Ikarana dayo Odi injero nanjiro Terorero oromwe Dayo dayo totonganie Kona sio de siade Dayo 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 Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo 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 Rimboro amundo wa demoni nina munene Ona miedere Gere noa ya muadani Toyaga mokomode na igoro toinangado Kuiguano ambere Page koyo na mombi Maide maito matone tie makinya mawendo Dayo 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 Rimboro amundo wa demoni nina munene Dayo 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 Rimboro amundo wa demoni nina munene Wariorwa maithe maitu Kwerutera kunene Fende
twake bũrũri ũkombo gĩtiri watũkĩgĩa na wĩyathi thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene thayũ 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe mũnini na mũnene. Tikarake totikana watone matoto age moago tuiethere na keo riri wa pororioge jiaro asito siga keinaga makinya maito dayo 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 remboro amondo wothe monini na munene Mondo wothe munini na munene thayo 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 rwĩmbo rwa mũndũ wothe munini na munene thayo thayo matige gugua kiria gua ki matige gugua nyamu ciake tukira na thayo bũrũri-inĩ cio ngwĩciara ndire kuira kiria gĩake akuire nginya rũhiũ rwake. Yani tondu tuturaga miaka ino tuturaga kwĩ mũndũ akoragwo acorete rĩrĩa gũkagĩa ngũĩ he kĩndũ agakua ũcio ni ndangĩeterera nĩkũratuĩka rĩu atĩrĩrĩ thirikari yethe thigari cia kũrangagĩra monument icio kũdeploy ovĩ borithi ikaraga hau irangĩrĩte mũndũ ũrĩa ũrĩthiaga gwĩka atĩ kũrangĩra imagine ũkĩrangĩra ũtukũ nyegenya ũguo nĩ rũhuho kĩthita kũraya nĩndienda ngoma atĩ ndũkĩenda kĩ ajikarĩte ũguo ũkaigua yanyegenya karakorwo nĩ ũkĩraga ũtukũ kamba gũthiĩ kũhũra maraundi kana nĩmba gũkĩra ũtukũ agathiĩ kũhũra raundi ĩthia kũgeithia tomboya harĩa na wewe ũikarĩte hau arĩa nĩngĩenda wana ũcio ngai ona kũngĩthiĩ atĩa rĩu kĩrarekaga na power so by the way ararengaga na kĩĩ kĩnyamũ kĩu ũkĩigua nginya tha kĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩ guoko Erehu ena kanyamũ ndĩragwethera mwena ũyũ nyamũ ya sababu I want enda rĩrĩ ni ndona haya twende nĩ atĩ ararega gwĩka atĩ na kaũndũ ndĩrenda gũgwethera kidogo leo ni when Monday. When is today? Today is on Monday. Okay. Monday tariki 13. Ũmũthĩ nĩ Monday. Yes. Monday Saturday kwa rĩrĩ? Saturday kwa mweri kana mweri 10 tatoteka mathafu mana. Peleka kwa Ruto. Sawa Peleka kwa Ruto. Sawa nitapeleka kwa Ruto. Ndio ndio unaogopa peke yake. Atiri. No igwa kana ndĩmĩcokere. Cokera ringi. Cokera Joy. You are a bad insider. No, cokera jigue wega. Okay. Peleka kwa Ruto. Sawa nitapeleka kwa Ruto. Ndio ndio unaogopa peke yake. Ausal kuendesha. Akakwira Joy. Naona mũndũ akiaria. No. Alafu una nini? Kuza. Peleka kwa Ruto. Peleka kwa Ruto. Sawa nitapeleka kwa Ruto. Ndio ndio unaogopa peke yake. Video video nirehete njukaniriro kuria ng'enda-inĩ uthũkĩte mũno ndereba ũcio rĩ ndereba akuĩte mũnene fulani MP fulani ĩtiguo ndereba agakua MP akua MP akina magere wrong side akikua mheshimiwa wake magere wrong side tuko makĩhĩngĩcĩtwo nĩ macereirwo harĩa magĩthiaga no marĩ na ihenya magĩcemania rĩu nao na ũyũ rĩu mwandĩki wa mohoro ũyũ woire video video rĩ akapelekea akĩrwo pelekea Ruto na akairwo takataka thĩna ndĩrĩ hau thĩna ndereba nĩ atwarirwo igoti-inĩ
tia utheka ndebana twarire igoti ni umuthi na thitango na watho waku na ki waku na watho wa barabara aku na watho wa barabara riu ne ekuragia atiriri kwa nini mheshimiwa jaletwa lakini angeletwa nini siniali anza kusema pelekea Ruto hata mimi nakufa nini sasa 100,000 zinaenda tu hivyo tu etirio girigana rimwe kana kiho kia mwaka mugima nio huo ni ndo akuna barabara let me tell you something ndukana korona mundu muikaranitie na thikio thiugu na ni kure ndu makoo ma insight oka insight ogaikio thina-ini na nä rona thä-inä waikio tarä u no ngä thikä rä ria rä ko driver nä wambiririe kuga perekea Ruto nake å ngä akioerera perekea Ruto takataka ona gate må gitire nä watho agitä rä two no tondå iguä te mheshimiwa å rä ku gå tirä thä-inä wa bå rå ritå wa Kenya gå tirä kanini na kanene thä-inä wa watho gå tirä hä ndä korwo atä ndereba å yå rä atä ndereba å nä we werire agere mwena å cio wrong side nä kwä rwo erirwo Peter hapa tumechelewa we Peter supiti hapa pan Peter wrong side pan na akirwa akierehere yake na yeye akinyitithio kire ku no ni wa video kau hena kaundu karangenie muno kareko mwecimu ni arakinya handu agathituka akamenya uria wa moya ai no bado agathira niguo gire no ni wa gitikuga aire ona kene ndari kia takataka ole takataka ndiciumite mwecimu amaka ai na ndere baki takataka athiete no ni kumahe adabu no na ithi Kenya no mena tukigeragia niki video tirendete ithiete na content creators iracuthio kona ngao content creators agamitwe ni ekirwa ngaki ekirwa akaga urathi kwariria mundu uru akero macuthia ona Jeff kuria nyoni andika kaundu group-ini andika kaundu group-ini ndona karwimbo atoma kanyamuri arama ya mshangao kabisa kau ka ndereba ucio riu karahuthirwo to kamim to kamim merekere nginya mitwe ya kane kameme ke mutwe wa nguru maikere ni tuonete tekegoni ndikwenda kegoni ndikwenda ratathi ni thimu yako mara mweka mpaka kichwa perekea mara moja aya tajuria uigue gikwira guria tele rikindira thaka nyimbo rekerere yake rwimbo rwa githweri aya thaka munene ndenda nyimbo icio oria mwena oria ndukarorie haririe Gordon asa wenu weri uroya mwe ya kumurikithio video tuthe rwimbo rwa riri rwa githweri thaka rwa shage ene kiro imero ene imwana waigua ndeke monda itagake Vake rumwe. Ndaka kwa nini ukujulia tele kwa nini na? Aja visi ogopi. Kwa nini nacheza? Kwa nini nacheza nyimbo za Kiswahili? Sawa wekelea. Riu kiu nikio kwa kiuria giaku. Retha rwimbo. Ndakoro kwenda. Retha rwimbo. We Joy. Kwa nini nacheza hiyo wimbo na haikuwa kwa playlist? Perekea Jeff Kuria. Taka. Ilikuwa kwa playlist. Chunga sana. Dawa taka challenge. Marauma mwaki. Soka nayo. Tire mundu nda kuri o mutwe ni mundu. Nginya muturi. See where this way are you feeling, I'm feeling. And it's another one for y'all, the girl, them, the bubble up, let me say you wind up on your thing. On your thing now. Y'all, them, the bubble up, let me say you wind up on your thing. On your thing now. Sakata, biringe shot, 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 sakata, biringe shot. Kuihuria Githati keki niki ya kuihuria katika girl nimeti navyo kata mpaka down nimeti navyo kata mpaka down nimeti
mini there's another one for y'all them the girl them the bubble up let me say you wind up on your thing on your thing now y'all them the girl them the bubble up let me say you wind up on your thing on your thing now sakata beringe shot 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 oh me girl from Kenya oh me girl from Uganda oh me girl from Tanzania there's another one for you there's another one for you yo oh me girl from Jamaica oh me girl from Nigeria oh me girl from Ghana all sexiest girls all over the world one for y'all them the girl them the bubble up let me say you wind up on your thing y'all them the girl them the bubble up let me Biringisha sakata beringesha sakata beringesha sakata beringesha sakata beringesha Inoro FM tunyitanire na Jipange na View sasa Ragurera mogithi munene wa Inoro nio etagwo road show tagetigithia na Jipange na View sasa ari ni gucemania na gutungutha na gukenerera mwago wa Inoro FM hamwe na Jipange na View sasa na tugukenerera no inuka ginya na bia vari ngiri 50 ngiri 500 kana milioni 2 mogithi ukahurwo the Wednesday twambiriria haria flyover Javine engineer Mawingu Miharate Wajohi Karao na Nyahururu niko mthenya wa Thursday tuthi Nyahururu Kiamaina Mairisaba na kwa Wajiko Kanga Mudengera Karadi Tandare Kinamba Sipili All Marana Rumuruti All Jabet na Nyahururu ginya All Jabet muthenya wa Friday tukathie Mairo inya coke twakungu tuthie Daragwa tuthie Jikaze Makutano na Irutia Kiawara na Rumoro na Nyukicha Kamuiga na tuthie Nyeri naguo Saturday tuthie Nyeri Karati na Kia Gai Kagumo Kirugoya Kutus Kagio Gruvani Makutano na turekirerie na Nairobi Rweboroka githio ne Tony Young Dangote pale na mundu wetagwa Joyce wa mama shoke semani na America Inoro FM Jeff Kuria mwenyewe Ruthu wa Kalede wa Deithi Mwalimu Mushwe Karweba Mokorino Jornato na Kemiti wa Gitau Kosa uchekwe ukichekwa shida yako. Good afternoon. Good afternoon to you. Abasa doria wedete na indo ciaku ciothe ona kana ciana ciaku kana niwe mwenyewe ni ifati gukuona njira jihokeku na njira ina wigiririki nikio turakurehera we go njira thurime njukeku na ni oku ina matereba mena wigiririki undu mwega ni ati wona wagithie thabari ciaku na we go when woranengererio cashback nendo muhotho muno kwigwatira app ya we go thini wa thimu yaku amura guthuka haria ha Play Store kana thini wa App Store download we go app kana utumeletwa we go kure 20425 nawe ukuo na ushaba we go let's go let's go Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Waithira wa Boiga ithe kamuno makiria ni Wanjiro Muirore Esther Duga wa you doing modo wetagwo Waithira wa Boira turototarire muthenya wa Saturday kure Nyeri yako na Rachel Jenga modo wetagwo Twist Ngororo Patrick Bari kweru atia modo wetagwo Rachel Jenga nimekuona Joy wa Murugini yako geithia Joy wa Murugi areka challenge yako thayo ugo niguo raina video ine yo teka rege ati Joy Murugi areka ukajoy come tuonyeshe. No, show us. Why are you focusing? No, I am not focus. repeating. Igocokera ugo ndauga niguo. Araini hado. Nithu turainia mwe thayo. Onake. Ainia kira. Ndethe mucere muno. Tuambie. Irorere uri areka challenge ya thayo. Ogetidoke ndikiso. Wina geithia Gordon itugo. Gordon yangeithirio ni kairetu kana ikuru. Ha? Kenjo bejoke nyamu ino nigetha ndenderithie. Sawa. Ni ndida musene. Ndo athiko na heno. Kairetu ke hau maundu rimwe ni marithoga. Na makoro matumeire mwana karwara. Ida ria kuriha nyumba rigakinya. No kanyito ni thavari ya naihenya. Ya naihenya. Akondo ina mbeca. No riu mai mobini utungata mweru wa aruti a wira thirikari.
wakwigwatira ngombo ya hina ithiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki utire marata oretio kana referral space libura vatira niguo heo ngombo kirora vatira ni thimu yaku tu peke yake na toguo wika by the way mundu gwitwo Jomo ngira heo ngombo ya hina hiya ginyagia 20,000 na toguo wika ni kurengwa mucaraini waku mweri wa mwisho cio rumirire aya riu ri angikora ni ravatara wigire kwa my mobi civil servant emergency loan ravatara kuhura star 531 hash star 531 hash star 531 hash no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ogwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya givandi giaku gia bururi no wiyandikithie ihinda-ini o riothe utuko weekend ona kana mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku my mobi ni quick cash bila drama uko sorted uravatara kuhura star 531 hash on to Ndĩreguthie kora na ikuru ni kuari ndari ku tukihingicanira barabara no nginya tukihingicanira tondu tuwira ndwari umwe ningi tutithiite ruru tutiathiite undu umwe tutithiite ningi ati maundu makwa kana maku kondo ni no ngithindokia kamera kondo ni agithio ni muhiki uhana ati ta mu describe muhiki we aringire ikombe fulani Kira stage ugo kakaire tu ke moria neke moire tu ndoko usalimie Gordon ade usalimie Gordon nimekwambia usalimie Gordon Goria ni drumaga Gordon mugani si Wainoro mwambie nani Joy wa Nakuru wewe kana ti Joy Gordon Gordon abiotige thirukuro ye kana ndako ithiri go ngeithi ciru cia kinyite na gate kaire tu keho wega seke ka describe nega in case mutumia wa Gordon eko mitambo-ini anyite kana ndirauga kero ndi damusana no ni nginya ndika mucione no nginya urugame tiga kuharagania ni party ya show kaire tu kero riu ri ure karehaga gaki body language ya hana gate ni koi Gordon kan ta moine ni moine maana sema ni hado kwenda chemistry kemelio na chemistry unajua nataka ni explain ndio kama bibi ya Gordon anasikiza ndio ashike nasema nani tunastaki ilete confusion dem fulani hapo mweupe kidogo size ya Maureen hapo urefu lakini nikakonda kama mimi kana kakutoa fujo kidogo akilewa akakai kuseto ile tonene hale wainaga ri kana atakanyuaga njohi ya muthemba uriku yakora goro tene njoru oguo no gokite kanyuite ku no ni kaire tukaronekana ni koi Gordon na jirengi itondo gitumo ngeithi ni muiritu na after na video energy body language gemo ebu simama vizuri mimi sio Gordon umelewa nini si nimekujwa cup usanimia Gordon ni waku ni uri kware muhiki ucio ni kwa mukira ngeithi icio kana kuona amukirite tene ngikinya hane ne kunjuria gikite ndiramwira horo wa ngeithi ku already ni maritie kiamukire mitambo-ini kiritu gakene okay Gordon ndo amukire ngeithi cia mwiritu wa Naikuru ni ndacemukira ni we mwiritu ucio no murata wakwa wa kawaida koguo ti family member ni tugutuainwo kidogo sawa kidogo ni lakini tondu mutumia Gordon atinda mitambo-ini ngoja wacha turudie mwita ino kana ni wanyu ni witu ti wanyu ni witu niki kiratuma wone tatari witu aya sawa Gordon kwanyu ni kuri mundu itagwo Joy family-ini ni hau ureciria na niwe ndauga ni ageithanirie ureciria niki Gordon ni gwe munini unda guthukia gwakuma mutu ni teme yake tatu kihiko-ini Gordon mana ni gwe munini ma urarirwa ate ni antifida muthenya urarirwa ate ni antifidalis unajua Gordon no gugutara Gordon uliambiwa aje siku ingine hapa na antifidalis yani Gordon hebu chukua hii kamera bebe na bebe tunatara Gordon kama umekaa hapo Gordon yani unafikiria ati umeanza huku kuguruma ati wasichana wanafurahishwa na hiyo sauti yako ati sasa unaanza kuentertain unajua wewe familia yako ni young sana Gordon ule mundu ucio ni bitu ni tuwaine si hatuja kuuliza hivyo tunaongea mambo ya familia yako no ataro runi unaarikia mutare na ndini Antifidelis si amekukanya story ya wasichana huko ati juu siku hizi unaguruma wanafurahia ati unaanza kuchekeshwa na wasichana huko siku nyingine si alikukanya hadi pale na Maureen tebu ni mutare kama tebu mwambie Gordon ni no ngwire ndu umwe please
like your bigger brother kana elder brother. Gordon. Ndagwita maita maigana Gordon. Matatu. Gordon. Please. We kenere twathi kuru tukaheo meru. Exactly. Gordon nake gwire. Acha nikwambie umenyo na miaka mingi muno kihiko-ini. Gordon. Yakuna nikinete miaka ere Gordon. Gordon unajua uko mdogo sana wewe. Akioralia tali serious. Akire serious. Bado sio kwa mwelekeo. Leke sio Umekanywa mara ngapi pale? Na disa hizi natuma salamu kutoka Nakuru. Alafu nakuja karibu anivunja pale. Nini tiguo? Nginya mori ni umaho. Hakuhia vunja. Ate kwa nini natuma salamu na uleti? Gordon, unajua wasichana wanakusikia hapa kwa Inoro ukiguruma wanafurahishwa na hiyo sauti yako Gordon. Unajua Gordon unaweza poteza familia yako. Unajua hata kama ni mtu wako na hapo kama hapa Facebook wanaandika wanasema afadhali Gordon. You know you are very young Gordon. Hawanioni? Muonie Jomo. Hapana, huyu ameishi hapo na hajaipatikana. Hata sijaitumwa salamu zake. Tumia. Gordon, siwache kutembea na watu wa kusaidi. Gordon, siwache kutembea na watu wamejaribu marriage mara kama 15. Si ushikilie yako Gordon. Unajua tumeona gapi kwa hii life? Kana mwana ori ogirata amtola guilt trip niki. Atirere John. Ile tumeona mara gapi wewe? Ile toge. Igaibi sia gitumuone sia. Kwa nini umekuwa excited na nimekushika pia? Unajua ama niambie wasikilizaji nimekupata ukiongea nao kasichana kwa simu na ulikuwa umekaweka loudspeaker. Hapana, ni maheni. Uwe mudhikilie mu ni maheni. Alafu unaleta shida. Ujawekwa kwa road show ati ndio mpatane nako na huko. Na nimekusikia. Road show yegu itondaragwa. Tikwa kaune kana iruti icio. Kaire tukauni gukanjirire. We. Muhe example yaku urekirirwo uratuma wakariri nigetha akariri ndio no. Na mimi si feel we kwa nini unakataa? We. Kwa nini unataka kwenda? Si at least explore. Na tugatire sesheni. Ni wendo wa gutungatira ceceni ndi naguo ona ndienda kurihwo. Ni wendo turefangite twina Gordon na twina Jomo turehothete tuga tariria mutumia waku mitambo-ini. Mutumia wako tena utie go include turaria nawe. Mutumia wako ndaigua Gikuyu. Ndiboga na Kiswahili. Okay, wacha turudie story tena na Kiswahili. Tunasema wake alia Githweri. Urarega turi Githweri niki? Ikare ugu. Gordon akiuna cheat. Gordon ana cheat. Na wewe uko na bibi msupu. Utolewi dogo ikio dogo tigda kamera ine acha watu waone mtu ana cheat. Acha watu waone mtu ana cheat. Anakanga aje. Angaka yuo. Ya to get numbers. So people many type of. Gordon ni wengi. Ana monage. We nditumago ngethi cia kunanga kurehera. Na akena. Ithe ndukenaga we. Muno, no ni ndi mama nguru. Ndi mama nguru ni nyonete maundu maingi muno Gordon. Wa umenye uri munini muno. Iwe gura karatheka. Gitaitheka we. Gitaitheka nani ni urongie. Ndi mwana mwaga ndiko ndi muru. No kwihorera. Ongekana mundu ikario the ni antifidelis agataga. We ni kura urite. Kato antifidelis mitapeni. Acha tigana. Netwendanite nawe hatari itherũ ndoro-inĩ yakwa ndarindi areke tiga we no ndĩrahaya njohi na ikia thaka nĩagũtahire ũgĩteinya ũkinyĩrĩte 8 nĩagũtahire ũgĩteinya ũkinyĩrĩte 8 endo rĩa ndakwendete ndwarĩ gĩthimi eriragĩria mũno ũgetanio na niĩ na ndakurora ndĩrĩ na kanja ngoro-inĩ tondũ nĩ ndatuĩte kuna ũrĩ wakwa maica tondũ nĩ ndatuĩte kuna ũrĩ wakwa maica wathira gĩtiga wendo wa thakame niĩ ndiagũthũire nĩwe wandigire ndari gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra thawani na rĩ ngoro ĩno ĩkĩhorere Musa Nasri wenda nĩ ũriũ ndakwĩraga ndĩ mũiganu tũhikanie ndagũcerera ngĩkũria tawatuire atĩa ũkanjĩra
ngerirĩria wendo ũrĩa wanyonagia na ndorĩ no hinga tiga no harĩa itangĩcokia maica thutha ingĩmacokia nginya harĩa ndatereire ikinya ingĩmacokia nginya harĩa ndatereire ikinya Mathira gatiga wendo wa thakame ndiagũthaire nĩwe watigire ndai gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra thawa niĩ na rĩngoro ĩno ĩkĩhorere Infinite Beauty Care no wĩra tu Job wa Zelcom no ũramenderia bira nĩndakwendete ona rĩu nakwendete no ndiũĩ kana ndakwĩhokera ngoro ĩno tondũ njiguaga ndĩna guoya makĩria ona gũkuohera ndiũĩ kana no ngĩkuohere ona gũkuohera ndiũĩ kana no ngĩkuohere ĩnjũĩ no ũremwo nĩ kũnjohera ĩkuona kanga gũturio ũrĩa ndekire no ngwenda menye mũnyendi nĩ ndĩrirĩte ngoro meciria-inĩ ona thakame-inĩ nowe tu ngoro meciria-inĩ ona thakame-inĩ nowe tu Mathira gatiga wendo wa thakame ndiagũthaire nĩwe watigire ndai gĩkĩ kĩũndũ mũndũ wandigĩire ngoro nĩkĩndĩaga njiguĩra thawa niĩ na rĩngoro ĩno Joyce wa mama na mũndũ wĩtagwo Bie Mwanjao rĩtagwo gĩkĩ kĩũndũ maratũkinyirie wega thaa kenda yarũgama wega mathaa tũramenyithĩrie macambĩki maitũ makũrĩa mwena wa Facebook oro hamwe na Inooro FM o rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũgũbangĩra mũgithi mũnene mũno makĩria mũgithi road show ya Jipange na Views mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro shesheni hakuhĩ nawe Inooro FM ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracinamu Inooro FM Inooro mĩaraho nĩ thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro ciumia igĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhang'o ya kwandĩkithia ikia kura yarugũririo gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Machuru kaunti-inĩ ya Kajiado no aikia kura erũ 53 meyandĩkithĩtie na abithaa wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC mwena ũcio Samuel Chacha augĩte nĩ kĩeha kuona no andũ anini tu mareyumĩria kwĩyandĩkithia akĩũria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ meyumĩrie kwĩyandĩkithia nĩguo makahota kũnyita itemi hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Honestly, it is very disappointing that we are out there. We did announce right from 29. You know, this is almost the second week, but these so-called Gen Zs who have been agitating to get votes in large numbers are not coming. Can you imagine, up to the second week now, we only have enlisted 53 voters. It is very disappointing that we go sit in the office from morning to evening and we only register 2 or 3 people in a day. What a shame is that? We're wasting government money. Thutha wa mĩĩrĩ yothe ĩtatũ ya andũ arĩa makuruhanire mũtino-inĩ wa gatarũ iria-inĩ rĩa hĩndĩ ya mathako ma tũtarũ kũrutwo rĩu mathako macio nĩ marũgamĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa na gavana wa kaunti ĩyo Abdulswamad Sharif Nasir augĩte mbere ya gũtabania mathako oro mothe mĩkawa kaunti-inĩ ĩyo nĩ nginyagia ĩkaheagwo marũa kuma kũrĩ thirikari yake. Hamwe na ũguo augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na muoroto wa kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩire mũtino ũcio, akiuga anake arĩa marateithĩrĩirie mĩhang'o-inĩ ya kũruta mĩĩrĩ ĩyo nĩ mekwandĩkwo wĩra nĩ thirikari ya kaunti na oho maheo mathomo megiĩ ũhonokania.
Hoteli zozote, sehemu zozote za kujivinjari ambao ziko katika bahari hawatokuwa na ruhusa ya kukubali jambo lolote la kufanya mashindano kama haya ya kuoga, mashindano ya maboti, ikiwa kamati yenye kuhusika na mambo ya disaster na kamati ya security ambao kwamba mimi ndio mwenyekiti. Mashindano yote yakiweza kufanywa ni lazima county disaster team iwe pale. Thirikari nene no ithiete na mbere na kugacirithia mathomo guku bururi-ini niguo gutigirira arutwo othe ni marathoma. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi riu ni oritie aciari mathie na mbere na kunyita mbaru mutaratara wa githomo wa CBE. Aikitirite na riu akiaria thukuru-ini wa Gaturi mwena wa Kiharu kaunti-ini ya Murang'a tore Victor Kenothia aratariria. Thirikari nene thiete na mbere kugacirithia mathomo guku bururi-ini niguo gutigirira gutire murutwo no mwe waga mweke wa guthoma. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi augite mamwe ma maria thirikari ikinyaniirie ni kwandikwo kwa arutani waki wa irathi hamwe na laboratory cia junior secondary. Na arutani iganu tondu thirikari ino ya President William Ruto ni yandikite arutani aingi kuruga aria marandikitwo miaka iria turakoretwo hau kabere kahinda-ini gaka tugikinyia Januari. Arutani aria magokorwo mandikitwo magokorwo makirite 100,000. Irathi ni njake hahe kirathi murona kieru kirakirwo ni thirikari o ica ikuhi na ni maguthi na mbere tugiakaga irathi nigetha ciana cigituika cia go transit into grade 9 magaikorwo mena kundu nao kuria mangithomera. Ni ndirero kwina undu turendwo na ningi twike ohoro wa kuhingura lab na thirikari ni bangite maundu macio. Oroho afitho uyu aritie aciari mathie na mbere kuhinyiriria ciana cia bata wa mutaratara mweru wa mathomo amu wina uguni munene hari mwana ukiringithania na uria urariho. Ciana tondu ni igwika igeranio cia grade 6 ona grade 9 nigetha magithie grade 10. Ohoro uyu wa githomo gia CBE competency based education urathi unyitite thinga. Aritie thukuru-ini wa muthingi na secondary wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi ya kumereria arutwo mbere ya kigeranio kinene kiria gitanyitwo. Maundu megie githomo namo kuma guku maundu megie ECD na mareka igeranio tukorwo tutujire ya mbere kuma motivate na kumarehera iheo nao to make sure to motivate mwizo tinda program ya support arutwo kundu gutiganite nigetha to make sure ati ni tuona andu angi makura tariu basari ire turamahe guku tukahe top 10 tariu thini wa Gaturi mwana wothe ukorwo namba 1 nginya namba 10 thini wa secondary ciothe ndari kindu arihaga ona nduru tumaheaga basari tukama sponsor nigetha tukahota kuma motivate ukira acio angi. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Mohoro mana mangi na njira guitherana wega riu ukamamukira ona ciahanda thaa 10 cia hwaini. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Reuri gukire kindu utari namba ya kibande ndaguikiria pini we nayo riu niwe wike manene kariki ugukena ugu 45,000 ndahota na kuma kwa Safaricom. Muthuri hau no aringwo do ta muhurire ringi njigwe iragamba tititi uguo ni gukwira ati ni wahorerio na riu ni urikitie gutunywo ngai atia na nikio raririkanio atiri maita maingi ni Safaricom. Jiulize ni ukweli ama ni con. Ni ukweli ama ni con. Uguo ni gukwira atiriri kwina andu mena tugoti angi magakwira namba yaku ni ndukanu angi magakwira ni akuma kwa M-Pesa na maheni mangi maingi nawe ukendwo wiyurie jiulize ni ukweli ama ni con. Riu ndakiyuria alafu we tanjira makiria icio ndigukuhinyiria haha. Tucemanio hwaini tugicwacwa. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true.
Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakurehera mugithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa. Hana gucemania na gutungana na kimajika kia besha farifari kuma shiringi 50,000 shiringi 500,000 na kimajika kiria kinene ya shiringi milioni 2. Mugithi ukahorosha vikwambĩrĩria Jumatano ya tariki 15 o nginyagia Jumamothi ya tariki 19 mweri uyu. Tariki 15 mugithi ukahorosha viaria flyover tuthie Jafine, Engineer, Mawingu, Miharati, Wajohi, turekereria Ol Kalau. Naguo tariki 16 tukambĩrĩria Nyahururu, Kiamaina, Maili Saba, kwa Wajiko, Kanga, Muthengera, Karadi, Tadare, Kinaba, Sipili, Olmoran, Rumuruti, turekereria Ol Jabet. Naguo tariki 17 tukambĩrĩria Mairoinya, gwa Kung'u, Daragwa, Jikaze, Makutano, Nairutia, Kiawara, na Rumoro, na Nyukie, Chaka, turekererie Muiga. Tariki 18 tukambĩrĩria Nyeri, Karatina, Kiagai, Kagumo, Kiruguya, Kutus, Kagio, Guruvani, Makutano, turekererie Nairobi. Ni ugacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki ni Tony Young na Joyce wa Mama. Ningĩ ni ugacemania na memereki Inoro FM Jeff Kuria, Joy wa Macharia, Karũimbo Mũkũrinũ, Mwarimũ Mũcwe, Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtau. Ni ukeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa. Uyu ni mukana kuri arimi kuri na dawa cia urimi itakinyanĩirie ikiro thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na iria ingĩthũkia magetha gũthũkia tĩri na kũiga ũgima wa mwĩrĩ waku ũgwati-inĩ. Ndũkahenio nĩ mathogora ma thĩ. Ririkana thogora wa thĩ wa dawa cia urimi no gũtware hathara-inĩ. Kũmenya ciĩgiĩ AAK/grow/croplife Kenya marĩ ngwatanĩro na Pest Control and Product Board PCPB. Nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Viusasa riu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na riu no wihotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na Viusasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2. Subscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimũ nĩyo account number yaku. Ucoke wĩkĩre ciringi 50 wirorere content na wamũkĩre point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩuthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Njĩtagwo MC kama wa Rũgai wa Tita Kũgũrũka Titatea na ndathikĩra tabarĩra ya kũihũria na Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathĩra. Tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu. Njĩtagwo Paul wa Jane na ndĩrathikĩrĩria kũihũria na Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathĩra. Utondo ne wathire kuraya na ngĩigua nĩ wahikire na ngĩigua wahikirio nĩ mũthũngũ airĩtu mũgatunio kũgĩa ngothi njerũ ti gũtonga mbeca nĩ Ngai ũheanaga ũthiũrũrũkĩte thĩ yothe ndũkanjethe harĩa wandigire gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi tiurogi ingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao nĩndatoire oyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami rĩu nguonaga na kangĩ kene ngarigwo nĩ kĩnyitarĩ
Come on. Nikam Builders. Nendathire wera Dubai na ndiegete kuo kuoyoraro. Ndekorire moko-inĩ mega ngĩrigwo nĩkĩnjethaga Kenya. Ndĩaga na ngehumba na ndirĩ ndaga cia gũtũmĩra cieri. Gweta kaũndũ karĩa kangĩtũma nyingĩre ndege nyinũke. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami. Rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩnyitarĩ. Ũrage wa Modern Pacific Furnitures nĩkĩitarĩ. Ngĩtĩkagia atĩ nĩwe wanjĩraga ndũkariganĩrwo nĩ niĩ. Atĩ nĩwe ũhetũkanagia njĩra-inĩ ũgetua ndũramenya. Ona wendo wathira tũrĩ arata tondũ tũtiahĩtanirie. Nĩwathire wega no menye harĩ handũ ũngĩnjĩta njũke. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi. Ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami. Rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩnyitarĩ. Sami Watoso Motors Samidora. Gũtirĩ ũngĩenda gũcoka harĩa twĩre tene rĩragĩre ho. Warathi mwĩtĩkĩra gũcokia makinya thutha nĩ kwĩmena. Ndirĩ ndariganĩrwo nĩwe na nĩkĩo tũraranĩrie nawe. Nĩndirikanaga kũrĩ hĩndĩ woigaga tũtigatigana. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi. Ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami. Rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩnyitarĩ. Junjezo Mahogany Salimika. Twendanire tũrĩa nini nĩũĩ cukuru ũrĩa twatecaga. Arata manjĩraga ndainũka ngũgeithie ngarigwo ngugatĩa. Tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane. Wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩũragia. Gũtuĩka ene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi. Ndingĩaga kawega kamwe kangĩtũma ũwagi mbere yao. Nĩndatũire hoyaga tũkagĩa kana kamwe tũgatue mami. Rĩu nguonaga na kangĩkene ngarigwo nĩkĩnyitarĩ. Leon Salimia Blessing Havana Sarafina Salimia Kajei nawapenda. Etagwo Salim Young Robrotha kamuno makere etagwo Ngeithi ti ũrogi. Aratukinyire wega thaa 9:17 Robrotha kamuno makere by the way. Yes, tamu sana. Gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi. Aya. Nĩngĩiguĩte hau nĩkwenda gũcomment. Ndacoka rĩu ndamba kũreka we wambe uge ũguo. Nĩ gwatirĩrĩ. Webe nĩ? Geni ndĩ wene. Koguo tũtingĩ no tũhutanie. Geithia ti ũrogi. Asa. Nĩ nini joy. Robrotha kamuno. Samu tena sa. Gũtuĩka wene ti kuga tũtingĩhutania ngeithi ti ũrogi. Ũtiaga kawega na kamwe no. Indatũire hoyaga tũgatĩa kana tũgete nani. Neunaga na kangĩkarigwo nĩkĩgũithia itarĩ. Reke ngwĩre. Nĩwona tene wa tene ti mũrutagaga ex wake. Hena ex wonaga ũguo kona mĩbango ĩrĩa mwarĩ nayo nake. Mivango na mwa inaona kinya maugaga pana katoto kangu kwanza tutakaita Jaden na kex wako gakwira hapana tutakaita Bilha na no mothe ona mutiona na gotire mundu ungi ona ungi ne mukorwo nana ni irumi guthakia kiama serious Jimmy sinaga ex
Oh really? Yes, That is very nice. Sina ex. Mimi niko na wao, hiyo na sisi danganya. Kigarura ni ex wako. Mimi sinaga. Oh, that is very nice. Maybe current. Oh, okay, that is nice. I'm a future ex. Sai na sioni. Aunanga ex. Sina. Basi uko sawa. Don't ige muno mena my ex including me. Mekuwa because life ni lazima ni mwe koraga giteregerira kiu wewe na aigana tugutara aige muno ona matingitarika wa mbere motiganire ki ona ndigeririkana ni ona ndigeririkana kire twatiganire but there are so many they are there. I actually don't think about them. Kuhika feel serious kana no ndugu ex gutuika ex tikuga ni mwahikanetie ex gutuika ex ri to nginya korwo ni mwahikanetie no ikorwo mwari na ndugu no ikorwo mwana date no ikorwo gwathiete as long as he's your ex kabatu igia kumenyete tene no problem lu igire list ine yo ogere list ine yo ani no nyomererie digitigika atiniwe uhetukanagia njira-ini ugetuanura menya ona wendo wathira turia rata tondu tutiahitanirie ni wathire wega no menye hari handu record ganga utumire ex gutukana tituga tutingihutania ngeithiti urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire hoya gatokagia kana kamwe tugatue mami niungwonaga na kangikene ngarigo nikini itari motomera kau kanini kapati kau motomera mwira na mwacemania tika igutinde tondu ni ex waku ati ndungimwariria mbere andu magaithia ni ati ajogona ni ati irongo we maina uri okuo musalimie butiri uthu kuna mali naweza kupeleka niki you moved on ona kone ati agwikite ri mugeithie geithiti orogi kwaja ru mundu akenanga muno ikoro ex waku ri ndathire na mbere wega aiko kurigana abatie guthie na mbere wega yana supposed to korona thiete na mbere wega ru akorwo egikiro kingi ako ndigira na kumuona ndikuigwa ngoro uru ni ndirutanagiria ndigana korwo ni nguthiriva ni ndirutanagiria but most of the time when utiganaga ona kiriguo ubatie tagibatie gutigwo ubatie kuhakikisha mundu ucio no mucokia box no mutige siwezi kubali mimi nikikwacha mimi nimeendaga mimi nime move on na hata nisikia ati nikikupigia tu simu Tagwa Salim Junior tamu tena sana inateleza na iwe ukamukiria etagwo Salim Young othe kuma kure muno wasubukia Salim Junior kule kwa kina Ngaruya kule kwa mheshimiwa Ngaruya Ngaruya ndamwona muthenya ungi akenda kugeithio ria kariye makwenda ri amumbite thutha hari huvio ndo ahingiro ni ginya ihiga agitegerera Ngaruya no nake ri Ngaruya mundu murageire thutha uyu Ngaruya ke tumuhurie rugano ruu Ngaruya thutha wakania kwenda riwe Ngaruya ni twamwona akeithia ari u turenda gutumeire ari kendaria amumbite thutha handu hari huvio swaswite mheshimiwa wasubukia ciuragio riri ciahorera gatene ari icungwa tukumurika ni merigani na icungwa kimwire emitambo-ini ata gutuka Ngaruya we mwega muno uko ni kwa Inoro FM tu mitambo-ini njitagwo Joy wa Macere tu na Jomo wa Nyathira. Yes. Uri okore subukia? Rukia no irarungara. Bukia no irarungara muhesh. Rukia no irarungara. Riu tuga tukuhurire ri. O kugeithio ro uguo twakomisi tuga tukugeithie. Reka. Mheshimiwa. Atiriri. Kuratuika mashabiki marenda kumenya kana ni mwirigaine na mheshimiwa Icungwa. Icungwa ri. Aina keira. Aina keira kundu gwitagwo kuria gaturuka-ini wa Pefa. Kari ki utana twikirira video kimugeithia ya ira. Bicha cio. Bicha cio. No ira ndunake muma thutha haraihu. Tondu mundu gwitwo Icungwa ri. Na togoria marari na ona are turari nao ri. Turagurukaga hare Kasarani. Okay. Kuria gicomokire mbere. Aracomokire mbere. Ndiracomokire mbere. O we nu uramutigire. Riu no akiona riu ni ndire agithire mbere.
Atiriri we. No hari hangi ni wamutengeririe muno. Kari karugano kariku kau wendaga kumuhe. Mundu gwitwo icung'wa nyoro athukia. Nyoro athukia. Tondu kuria gwitu ri 60% matire thitima. No rindi ni twarite nake na tukaria na PS. Wenda kumekirira mbere ya ucagurito Mwesh? Yes, of course. Magiuga ni wega ni wamekirira? No wega tondu itikamunywo. Ni akorwo utambetio utungata waku. Amunywo. Riu ri. Mangiona thitima icio ri. Aria matari thitima ri. Nikio gikeno giakwa andu agutura makina na tunyitira. Na ndina access. Ya gukorwo ni ndihota gukinyira mundu gwitwo icung'wa. Athini wa thirikari no icung'wa na hinya muno. Okay. Na ndina access ya kuona gukinyira mundu gwitwo PS Alex. No amutengeririe muno kiharo-ini kiu. Ni kuga atiriri. No nginya ugatengera uguo nigetha andu aku kahota kumahangira. Ni ndaugaga ati ni ukwiciria wenditiga video kau. Asa ona kiediti yake. Agatuonaga guoko kwa iguru ndarenda gukugeithia ni ta arenda. Ni hare muiritu simurata wako amugeithirie akitiri na guoko hanini. No geithagia mundu ukamenya ni arikia riu ugatamburukia. Ndenda kurikia na ihenya kugeithania. Riu nasirakenda gukirikia na ihenya. Koguo thina ni uyu ngibacitiwe. No ni no ru urakireka gaki. Nawe ndukire na uru ngoro. Mweci thiu tukwendete muno. Bro, I know. Tuigua tukugeithie riu tondu nitumenyaga we cambeki witu ni uthikagiria handu hatuciheane ukiiguaga ri ureke ciume nawe ari guo. Ni reke hang'ire andu ari itu. Wega ni atiriri thitima icio ciekirwo ri. Kana marendera hang'a mekwo ri. Ndui riu andu athukia gikeno kiao ni magakena. Ugutucerera kiri guku kwa kuihuria. Rio kwenda. Joke. Atogetha brother. Joke raisi. Aigwe. Ekaba ukite tondu riri hena miako iri mwoga. Twire mwe tugakuria muheshimi wa Ngaruya. Tutegukinyira. Ngai atuhe gitu kiu ri. Tuteithia andu acio before atuheo. Riu ithuĩ tukageragera happy Ondo haha nyambere haha nyambere ikaraga. Ikaba kangike hau. Tatwira atiri atugithiaga na mbere ro uguo. Wakuthubukia ri. Wai wakuro hana atia. Wakuthukia? Wai wakura. Andu matumirite na tana pugu. Okay. Asa, andu matumirite na tana puyo. Iko witu ni twagire na kamutugo ga kumagira thutha. Ndi expect tari uguo. Okay. We urarugama MP? Ndarugama gitikia mubuga athubukia. Ithuĩ rĩu twagĩkwendera mega muheshimi wa Boro Joy witu. Subukia rugare. No geithie muthuri ucio. Tamaririe andu acubukia uhoro igie woi wa kura. Tondu ni maragubatara. Kandu ara mabatara. Ti muno mumire. Muno. Tondu nigetha kihoto giaku gigakinyanira ri. Nigetha ukathura, nigetha gukagia na mutongoria we wendete ri. No nginya ugathurana. So no wega mundu wothe aumire oe kura. Nigetha kihoto giake. Ahota kuheana kihoto giake. Asante sana. Thank you ni twakera na kwaria nawe. Tuno andu othe kumira. Tumira tu. Ndio yagikinya 2027. Bukia rugare na Ngaruya mwana witu. Luka. Koja hali ya buge niho kauga wapi duru. Thank you, we love you. Thank you for joy witu. Mheshimiwa wa Ngaruya. Tukwicira tu mheshimiwa wa Ngaruya. Thubukia rugare. Thubukia rugare. Riu twamuria ateng'eraga agithiko. Ikoithe kwirico mu. Ati kumira ati asubukia. Uri amarenda. Ati marona tugwatira. Ndagika icio ni akorirwo mwe. Tamuria magikirwo macoke mericukwo. Ndakamunya. Kau era meciria. Tamunya nyago. Tago Ngaruya. Wanyitago kando miando endaga kuigua ni ndathienda gutiga tworanirwo wathie college wonio maica ni ciana cianene tworanirwo wathie college wonio maica ni ciana cianene Jose Auto Empire
mubango munene nawe kaingo magurukaga ukiriganirwo nini na hatire andu twaitanire wendo wagane tutorio ratanduka ndwethu ni gutigana wendo wagane tutorio ratanduka ndwethu ni gutigana ririkana riria wari wakwa uria twakenaga twi hamwe wanyitago kandu miandu endaga kuigua ni ndathie ndagutiga twaranirwo wathie college wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie college wonio maica ni ciana cia nene Mainake ewa Mainake ibuchari uria haria malului toro gabisa kamwe nawe nguonage ngakuririkana airetu ni muri munyakano uthiuguo gwire muthamaki undirikane ona nie gacagacaine undute irima undirikane ona nie gacagacaine undute irima ririkana riria wari wakwa uria twakenaga twi hamwe wanyitago kandu miandu endaga kuigua ni ndathie ndagutiga twaranirwo wathie college wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie college wonio maica ni ciana cia nene Big man egetago waskire bonagi ndori urio karatina kana gaka nĩ njũĩ nĩ gaku tũkaitũana kwa nyina ririkana nderiragĩria tũgĩe kamwe nawe ndĩkonage no ndigwĩcokia mũnyaka ũcio ndwarĩ wakwa nĩ ndetĩkĩrire no ndigwĩcokia mũnyaka ũcio ndwarĩ wakwa nĩ ndetĩkĩrire ririkana rĩrĩa warĩ wakwa ũrĩa twakenaga twĩ hamwe wanyitago kandu miandu endaga kuigua ni ndathie ndagutiga twaranirwo wathie college wonio maica ni ciana cia nene twaranirwo wathie college wonio maica ni ciana cia nene Josefaita teithĩria nyawĩra wa macina oya kanamba na ũburaci-inĩ njũĩ yakwa ndũtũragia gũtirĩ mũndũ ũragĩra ũguo kũrĩ hingo tũgacemania ona ũmũthĩ gũtirĩ ũkũĩ nĩ tũkuonana nĩ tuonana ona ũmũthĩ gũtirĩ ũkũĩ nĩ tũkuonana nĩ tuonana kuigana rĩrĩa warĩ wakwa ũrĩa twakenaga twĩ hamwe wanyitago kandu miandu endaga kuigua nĩ ndathie ndagutiga twaranirwo wathie college wonio maica nĩ ciana cia nene twaranirwo wathie college wonio maica nĩ ciana cia nene Njoroge wa Ndũndũri Inoro FM tunyitanire na Jipange na Viusasa niturakũrehera mũgithi munene wa Inoro FM na Jipange na Viusasa haha nĩ gũcemania na gũtũngana na kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari kuma ciringi 50,000 ciringi 500,000 na kĩmanjĩka kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi milioni 2 mũgithi ũkahũrwo cabi kwambĩrĩria Jumatano ya tarĩki 15 o nginyagia Jumamothi ya tarĩki 19 mweri ũyũ tarĩki 15 mũgithi ũkahũrwo cabi harĩa flyover tũthiĩ Njabine Injinia Mawingu Miharati Wanjohi tũrĩkĩrĩrie Ol Kalou naguo tarĩki 16 tũkambĩrĩria Nyahururu Kiamaina Maili Saba kwa Wanjikũ Kang'a Muthengera Karadi Tandare Kinamba Sipili Olmoran Rumuruti tũrĩkĩrĩrie Ol Jabet naguo tarĩki 17 tũkambĩrĩria Mairo 4 gwa Kũng'ũ Ndaragwa Jikaze Makutano Nairutia Kiawara na Rumoro na Nyukie Chaka tũrĩkĩrĩrie Muiga tarĩki 18 tũkambĩrĩria Nyeri Karatina Kiagai Kagumo Kiruguya Kutus Kagio Nguruvani Makutano tũrĩkĩrĩrie Nairobi nĩ ũgacanjamũrwo na nyĩmbo mwaki nĩ Tony Young na Joyce wa Mama ningĩ nĩ ũgacemania na memerekia Inoro FM Jeff Kuria Joy wa Macharia Karũimbo Mũkũrinũ Mwarimũ Mũcwe Jonato Gĩkonyore na Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ũkeyumĩria mwago-inĩ ũyũ wa Jipange na Viusasa
Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metheni itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Riu arimi na wonjoria urimi guku bururi-ini no mamukire matinga na indo ingi cia kurima na ngombo ya muigana wa gicunji kia 95 harĩ igana kuma gwi bengi ya Equity unyitanĩire na kambuni ya Inchip Kenya Limited. Mũbango ũyũ ũrahe arimi ihinda rĩa mĩeri 60 kũrĩha ngombo ĩyo thutha wa kwamũkĩra matinga ma New Holland, icembe oro hamwe na macini ingĩ cia ũrĩmi. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna wa bengi ya Equity ndiwe David Bagenda ugite mũbango ũyũ nĩ ũgũteithia arĩmi kũgacĩrithia magetha mao. This partnership is not just about machinery, it's about empowering farmers. It's about transforming agriculture and it's about building prosperity from the ground up. It's about increasing the productivity of every single farmer in Kenya. We want you to grow in size, we want you to grow in productivity and we want you to grow in income. Nake Marion Gathoga Mwangi mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Inchip Kenya Limited autakinya rĩrĩ gũteithia kũgacĩrithia ũrĩmi wa kĩrĩu hamwe na magetha ma kuigana bũrũri. Asante sana Equity, well done. Tukiona bank inahusiana na inasaidia wakulima kupata chakula, tunaona nchi yetu inaendelea vizuri na ile vision 2030 imetolewa na UN goals za kufanya watu wasikae njaa. Ngorono ya wonjoria. Gikundi kia atumia na kuma guko bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa ũthundũri wa AI nĩkĩo Jasho Powering Your Hustle nĩ matanyĩtwo kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa macindano ma gĩtarũ kĩa Africa ma bengi ya Absa Kenya kũhĩtũkĩra Girl Code Women Tech Hackathon. Ũũ nĩ thutha wa thabarĩ ĩyo kũhotana macindano ma njĩra itiganĩte cia gũtura mĩeke na ũhũthĩri mwega wa mbeca kũrĩa rĩu megũcindana ngathĩ-inĩ ya gĩtarũ kĩa Africa. Gĩkundi kĩu kĩa Team Ability kĩrĩa ya memba nĩ ya mĩaka gatagatĩ ka 21 na 26 matugĩtwo na hotani kuma na ũthundũri wao wa njĩra cia gũkũria mũingĩ kĩwonjoria hamwe na andũ arĩa me mawathe. Ũthundũri ũcio ũrahũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa AI kũheana ndũmĩrĩri cia ũhũthĩri wa mbeca, mathomo ma kĩmbeca na kũrigĩrĩria ũici wa mbeca mĩtambo-inĩ. Ningĩ nĩ wakũrana ũthiũ na mũgambo wa mũhũthĩri na gũteithia kũhũthĩrwo nĩ Akenya othe. Thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa mwaka ũyũ kĩa Hackathon, tumia igana rĩmwe rĩa 12 gatagatĩ ka mĩaka 18 na 35 nĩo maranyitire itemi harĩ macindano macio. Charles Wakabi nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Absa Kenya. You know, these judges have now selected top 3. This top will receive various set of prizes. First of all, we'll give them certain hardware and software tools, you know, that would help them continue advancing their coding journey, their technology advancement journey. It's a brilliant opportunity for them, and we do hope that out of this exercise, you know, that there would come out something, you know, that would be beneficial not just to them, the developers, but also to our communities, our society, and our business community. Na macindano tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Kuihuria Sambia switi wanyanire ona tegerero igenyo ngoma ndari itheru tutitikithia makumbi maiyore tianeto na tugutarania mothe ngai ndakomaga iyorero nĩ thayo ndirio ngena wetu nyario yano ndigatome sitiage kwe ngoro reke matutigio matukoririo Soiteirie usiti wanyandire ndigwagero ngero yakwa mbona mutharaba ithito cia maringaga kaonia mĩrimũ ũrako getiga kuga mane wanyandire iyorero nĩ thayo ndirio ngena wetu mĩaria yano ndigatome sitiage kwe ngoro reke matutigio matukoririo makwera nĩ mũthĩni karo kameraga gĩkĩ
kia mundu kiiyitwo gugatuika nenie kiria kinini nyonaga nduri wararira ihorero ni thayo ndirio nginawe tu miario ya ndo ndigatume switio gikwe ngoro reke matutirio matukoririo au. Oh my sister, nyingi citari maguru nikuriro gakwire ati tene twari ndugu kwire mathina ririire moko-ini manie kenda unigacokia rie indo iria twinacio ihorero ni thayo ndirio nginawe tu miario ya ndo ndigatume switio gikwe ngoro reke matutirio matukoririo au. Tondu thahabu iria njega icinagwo na mwaki uria ndari muyu biu werwo ndikiumba nimere we niwe ndambire mamenye ndwendete njuku no gutumia kanua ihorero ni thayo ndirio nginawe tu miario ya ndo ndigatume switio gikwe ngoro reke matutirio matukoririo au. Ni saitani ari nyoka no ni agitwikire mundu memenyagirire arata nao mekwenda gicungi kia ngoro niguo menye mukuri na muguteteri ihorero ni thayo ndirio nginawe tu miario ya ndo ndigatume switio gikwe ngoro reke matutirio matukoririo. The late John D. Matthew Robert witagwo yuriro ni thayo ndiri na mundu ungi nowe tu werwa ati ndi kiumba ni mere we ni wenda obire amenya ndithi undu ungi no gutumia kanua. Good afternoon thiini wa tamarira thaka muno makiria ya kuyu ni muthenya wa Monday tariki 13 ni mweri wa October digaritie thiko 10 nginyie birthday. Ayayayaya, come to think of it. Thiko 13 ni tarehe 26. Wow, aki huku tutapiga sherehe. Tutapiga na mimi nitakuwa nyumbani ushago. Ha? Gaya ndeithĩtie mũno na ciokire Saturday ino rĩu iroka Sunday ruenda kwa tutikathi go celebrate mara celebrate na wewe ni beshte yetu sisi nilizaliwa peke yangu na sasa wewe ni mabishi wao ulikuwa hapa mama yangu akipiga dudu tusifike hapo sasa hiyo ni yangu peke yangu tuna lazima tukuje mwena huu tuende kwa tunaye gukungu tugutuberetie mugatuberia u tugakurora guku tukagothone depression yage wathi kurakara tukaikurukia marakara maku ne ana kuligwo ni depression wewe ukindora uguo ni uti mundu akiguthwo nio ni ndengenita na ma stress hapa kule mimi sina stress serious mimi sina stress. Okay, sasa sema sasa uko nayo. Mimi kama nimepambana hadi hapo na hii economy. Kuna times zinakupigaga hivi. Tunapata kuna low mood. Hapana. Utaki kubonga na watu. Mood lazima ikuwe juu mimi ni dem. Sasa tunakucha cha. Mnaacha? Tutakuchagamusha na Gordon hapa. Sasa ndio at least manzie juu tusherekee tupige kabashi hivi mzinga pale. Alafu ka drive. Serious. Niki kana boku igiri. Muthenya wako wa guciarwo thia kanitha gwitu gucokia ngatho. Tukigutwara ginya ku. Ndikwenda gutwarwo. Sasa ni nini mbaya shule? I don't want. Kogutida kanitha muthenya mugima. Ni muka gwitu mucie? Ni no tuke. Wado ndoko akirebe. Gwako kweli. Sade. No tutigaikara. Sade jokaga mathaa meri. Gwitu gogithindo tingiuma na yenya. Godo ni ndiga go happy ni. Tonika gaikinya gatene. Goka tha igiri ndo ando kwira-ine kwirwo ugwete arata kwari ukienda okay colleague ari aku colleagues ari hakuhi ukienda moki mu celebrate hamwe ungiambirira nao
Gutire. Celebrate ko. Mbona ikare kwao? Si bashi yako. Wewe ulishainiita birthday yako hata moja. Hata najuanga ikipita. Mimi sijaifiki. I lost count. Wewe goda ni birthday yako tika. Wewe hata nitoka ureka kiugagurira ki. Digaka magikugurira. Kiheo gitiuragia ati kajaba. Kuria kajaba. Ya ri mitandike no. Kiheo gitiuragia ati mundu kwenda ki. Mundu oragio ni gweta ndaregire. Mundu athia na mahinya make riu. Hera jaba woe. Yes. Na nijo kana tools. Tujojo. Tools tucoku hapa. Alafu soda ndeme gutule kalima hari uguo. Alafu to big G hivi. Neko ira ngirathi ndukagure ya cuba ya. Ndacubire ya gukwitigu. Umetulikia hau. Alafu sa uchane una get. Pige mahanja twende ka road trip hivi kinyana kule masani ni tuthi uguo. Tuhure tubisha twende tutatu. Au tukone musi. Ni miankere dine yoli. Tukone musiali. Lita. Tena maitha matune proper. Ndiko mionete. Kone mami mwena maitha matune. Ndivyo. Mukoro riaje. Avira da golimu. Ulitulete ya denge hapa juu. Umdenge mazeni wetu muko. Ngide mundu amisanga lio vale ati. Na nne supu top shorter. Akituenda ma. Ngide mundu amisanga lio vale ati. Anoka misio delire ya tumayoka. Neende ndatekia uma wasiwa isi. Atene nieko komisi na ndikuone. Atene nieko komisi na ndikuone. Na alia ogyo tajia mundu aliraga ndutha. Ikidoire matumbo kete nyama. Ikidoire matumbo kete nyama. Gikuyu igire ngana gwonerea yakua. Ndirona bata waku riria wathire. Norimone wakwa nikikirumeo. Taenirio ni aria thaka ngiguikia nja. Taenirio ni aria thaka ngiguikia nja. No aria ugiutajia mundu ariraga thutha. Nikidoire matumbo kete nyama. Nikidoire matumbo kete nyama. Tonike Aithia ruse wakatia. Ni wathire switi noke hikio ni uge. Noke igwata kwinire uirio eu. Wathakanire ona nditikagia niwe. Ndimonaga mwenake kaigua uru. Ndimonaga mwenake nie kaigua uru. No aria ugiutajia mundu ariraga thutha. Nikidoire matumbo kete nyama. Nikidoire matumbo kete nyama. Tugiatia nikitokoro ndwale wakwa. No ari undu moturagia ngoro yakwa. Twari na kana ndendete ugithie nako. Agetage mundu kidani na ndi muoyo. Agetage mundu kidani na ndi muoyo. No aria ugiutajia mundu ariraga thutha. Nikidoire matumbo kete nyama. Nikidoire matumbo kete nyama. Elizabeth Maje sialete wa diaspora saidi aksa kadagoreti. Kilimo kiaisanga mutina irato. Daheirwo thahabu ngĩmĩikia kĩara-inĩ. Ĩngĩoywo nĩ ũngĩũrĩa oĩ bata wayo. Niĩ nume ũniki no rimũ nĩ wakwa. Niĩ nume ũniki no rimũ nĩ wakwa. No harĩa ũgĩũtanjia mũndũ ariraga thutha. Nikidoire matumbo kete nyama. Nikidoire matumbo kete nyama. Kimenyerere kwini yaku. Mutumia tukata kingi yaku. Mundu amenye ndari yake ni ya bata. Negio yone ni ibaniri ugitabura. Negio yone ni ibaniri ugitabura. Ugekorwo ni woi mundu ariraga thutha. Ukorwo woete itumbũ gate nyama. Ukorwo woete itumbũ gate nyama.
Soda Kamau Urio Indiana USA Matoma Kaidia Morithi wakwe Ena Karis Waina wa Afro Country Hapo Wakoma Na no ajere zamani Etagwo ni Kiang Robert Thakamano makirero etagwo Matumbo haratukinyire bega thaa 10 na tondu raigwa thaa 10 iyo ndirona etigaritio ndagika 10 na imwe tu peke yake mohoro-ini maitu ithare kihanda Minister Tuya kuga mekuhuthira honge cia DCI na ICC ung'ethanira na uheani wa mahaki hindi ya mihango ya kuoya makurutu. Maabitha kamiti ya IBC gucakaya namba nini ya andu aria mareyandikithia ta aikia kura. No thuthuria kwambikwo na muoroto wa kumenya kire kiracungiriirie mutino wa gataro-ini iria-ini ria Uhindi. Wona ciehanda wega thaa 10 cia hwaini iria tigaritie ndagika 12 na Jeff Munga ni eguka nigetha tumenyithie mohoro maria maragithie na mbere na gwika atia na gukunuka ukamenya gutwarithia sentence na Jeff Munga ni eguka wona ciehanda wega thaa 10 rititire 12 Jeff Munga good boy ni egu mana macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa gĩthati kĩngĩ nĩ gĩa kũihũria na ithare akere tũkĩihũria nĩ tũihũrie nĩ ithare akere tũkĩihũria nĩ tũihũrie Iganania ya wendo yo mito tutida nyongerere yone faida yaguo miaka elitime nini okere cia kwa vengi ya konokuruta wadire karimu vengi ya konokuruta wadire karimu ni wake bire muvugo o wendo akama idha fule mama inasi togo tikarata idha fule mama inasi togo tikarata Jackie wako just courage wewe kwa pia kita kuiva eti metanaga menya wikaranya nawe kakwande mutheni muno tariginya nyumba wewe ndago kule maisha ukenaga muno ngotware tandoraria gokunaga sohi ngotware tandoraria gokunaga sohi wake bire muvugo owendo kama ila fuli mama inasi togo tuikarata ila fuli mama inasi togo tuikarata Alex Wadapan Gidia todi wapata sikono menasi kenodia Imona gangi kendio Kejuria todie kuingi kwera direna kendo Waragia tamona reitisi ako dinge siona Elitari besa nonde nasiono unikeo Keiganako nonde nasiono unikeo Keiganako ni wake dire muhugo Owedo wakama idha fuli mama inasi Togo tue karata idha fuli mama inasi Togo tue karata Martino Aromatilio Wanawaina ina wabidiko Ukai moja nerelia kuli wewe Miaka ya kono erabie Maitono arateta fafana keno guteta Marenda kweona na meno gutura timu Kwithondeka sekwingetia kwirende toisio Rugaga na iguru ingetia kwirende toisio Rugaga na iguru ni wake ndire muvugo Omendo kama idha fuli mama inasi Togo tue
maminasi togo tue karata idhabu li maminasi togo tue karata Injinia Michael Moshiri Nidelia memia kidogo no Jeffrey Mundu gwitwo Joshua Muthamaki agaturikirite barira muthenya wa umothe basa tirutangaja rucio no muthenya cia mwanya muthikiria we wagitinda mitambo ina kina Elliot Gakuya thank you so much kiliria ciari acio mukenao hamwe na wadakaine Jitagwo Jomo Wanyathira rucio no muthenya bye bye for now. Thank you tutamani na muthenya wa rucio muthenya wa Tuesday tariki 14 mweri wa Oktoba mwaka wa 2025 Jitagwo Joy wa Machere ndo na mundu witagwo Njuguna ni akinya goko. Hi, habari zenu? Good afternoon. Good afternoon to you too. Ni woka? Yes, Nidoka. Okay. And it's good to see the two of you. Thank you. And we are happy. Okay. That we have met because now we might not be seeing each other so oftenly. Why? See, you see, the Nini has not come. What? Ting ting. The ting ting. The countdown. You shut. Don't remind them. Yes. You want to Abu stop recording you. They are watching. They are doing calculation. Oh. So that you can be told how many you have not been able to reach. Oh, okay. You when you are caught, you will go faster than that, whatever is written there. Ferrari. Karibuni. Asante. Goka njere mwanake ucio urakuikia no nguire kuwa kioro ine taimu Twende Kandi nendera nyitirere orandomeire Berisia konjeta oikine wanyu Nendera thomire amwe na marua Randikite atene orora njugira Kandi sawa wa mbere ni gikeno kingi Tugita maina wa mbere oikine wito Neyo akagisumo ngyo goko ikiwa Muthenya cio muja kimunyitithania Goka urakuikia Rare wakwa na waiko gutie kuiere kumu Oi kyo gakoro kanitha-ini karuka-ini igoko na cukuru kirirwa ni marauma natia wanjitire ukinjira njuke tuonane ngigukora thina githuri kiarika ria thoguo kinuma muno kinjira wendo ni mbia Katigendu mango ijoe kwe muthenya oima cikugetwo wakwa mwiro wa ngoro kubenga soka nyone nduma kwe muthenya nkiraga ati ndio sawa mwiyoko wage kuhinga ni magara uma natia wanjitire ukinjira njuke tuonane ngigukora thina githuri kiarika ria thoguo kinuma muno kinjira wendo ni mbia no raigua waithera sila wendo muingi ngiririkano ria nthothaine waimbagiria na gikeno kaura kisi kanjira ndungiona kindu kingituma undige uri ukuthina ya Ngai ni kendo wanie ni mathara uma natia wanjitire ukinjira
ukenjera njoke tuonane ingigukora wina githuri kiarika ria thoguo kinuma muno kinjira wendo ni mbia Ahora igual coge. Ingeria del somo no. Kamusara kwa gothe ingeririkana nĩndũmĩra poketi manikia siku mpesa kumbe ndarĩ ũrũrigi wetereire mũkwa siku ngoyo riganĩire nĩmathara ũmana atĩa wanjĩtire ũkĩnjĩra njũke tuonane ingĩgũkora wĩna gĩthuri kiarika ria thoguo kinuma muno kinjira wendo ni mbia Noraigua Mwangi Maitai MC mutarajiwa Ragwa Central Ward Churagia kotonaga mbisa iria twanahũrwo njũkĩte gũkũra korenji ikeno kĩingĩ na wacoka wanjĩka mathara wĩtangĩtĩkia wendo wakũra waumĩria watwaro kagethwo nĩ ũngĩ nĩ mathara umana atĩa wanjĩtire ũkĩnjĩra njũke tuonane ingĩgũkora wĩna gĩthuri kĩarika rĩa thoguo kĩnuma mũno kĩnjĩra wendo nĩ mbia Mapio Ai Arata kwaona arĩa maitũ manjũragia ciku kaningĩa gũtigire noigaga nowe mũico ngagirĩka ngagacigo cia kũmera ngeinya ngakirĩrĩria maithori magagĩitĩka mathara umana atĩa wanjĩtire ũkĩnjĩra njũke tuonane ingĩgũkora wĩna gĩthuri kĩarika rĩa thoguo kĩnuma mũno kĩnjĩra wendo nĩ mbia Noraigua sa Ingeria Mesta Gatahi Najorwa 999 Sikojora kotarĩ tha oiye yana harĩa niĩ ndakũrutire gũtirĩ mũndũrũme ũngĩakwĩrire nĩ ũrĩa we cikũhanaga nĩ ũngĩthire na rũhuho etagwo Maina wa Mĩrĩ rwĩtagwo nĩ matharau mahana atĩa nĩ rwa Maina wa Mĩrĩ rwakinya thaa 10 cia hwainĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe arĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kwamba kũigua mohoro marĩa tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ Jeff Munga naguo thutha ũcio tũrũmĩrĩrie tabarĩra ya show ya Hello Monday Aliu karibu sana kwambĩrĩria rĩu nginya thaa 1 hwainĩ tuigue mwango twĩ hamwe gũkũ ceceni hakuhĩ nawe tukĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya show Ngeria jambo kama unono mbere no mohoro na njĩra ndaya thutha ũcio wapi kula Maina Jimmy mugambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega nĩ mũgane mũno kũrĩa gwĩtagwo Nyandũma na Wabobanish jambo mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu Inoro FM Inoro hwainĩ Minister Tuya kuga mekũhũthĩra honge cia DCI na EACC kũng'ethanĩra na ũheani wa mahaki hĩndĩ ya mĩhang'o ya kuoya makurutu maabitha kamĩtĩ ya IEBC gũcakaya namba nini ya andũ arĩa mareyandĩkithia taiki ya kura na ũthuthuria kwambĩkwo na muoroto wa kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino wa gatarũ iria-inĩ rĩa Ohĩndĩ
working very closely with National Police Service, the DCI, the ESCC, as well as the NIS to ensure a fair, transparent, and credible process. Gen Zs who have been agitating to get votes in large numbers are not coming. What a shame is that? Kutakuwa na uchunguzi rasmi kujua ni kipi ambacho kwamba kilisababisha, ni kipi ambacho kwamba kilikuwa kifanyike, hakikufanyika. Tutaweza kuchunga hizi shamba za shauri. Na leo wananchi wako na hamaki. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwaini thaa 10 na njira ithiranite. Minister warangiri wa biraro bururi-ini Soipan Tuya augite mekuhuthira maabitha a honge cia thirikari ta ruhonge rwa DCI, ruhonge rwa ugaceru na kamiti ya kuhurana na ungumania bururi-ini EACC kung'ethanira na ciiko cia wetia na wamukiri wa mahaki hindi ya mihango ya kuoya makurutu wa biraro. Akiaria cikaro-ini nene cia ruhonge rwa biraro guku mucua Nairobi hindi ya kuruguria mihango iyo, Tuya ni erire ya Kenya ati mihango iyo igutabanio na njira ya kihoto na waragania. The recruitment exercise is meant its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, the DCI, the ESCC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process. Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence. Na mihango ya guthie na mbere nginyagia tariki 25 mweri-ini uturi wa 10, abitha munene wa biraro John Omenda akiagithia kiene horo wa kwirikana ati kuri na andu mararikitie kuoyo ona mihango yo itambikitwo. So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our time frames are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open. Ciumia igere kuma hindi iria mihango ya kwandikithia ikia kura yarugũririo guku bururi-ini mwena wa Machuru kaunti-ini ya Kajiado no aikia kura ero 53 tu meyandikithitie. Na abitha wa kamiti ya mihaka na ithurano wa IEBC mwena ucio Samuel Chacha augite ni kieha kuona no andu anini tu mareyumiria kwiyandikithia ta aikia kura, akiuria mbeũ njithi aria makoretwo makihinyiriria mogaruruku guku bururi-ini meyumirie kwiyandikithia niguo makahota kunyita itemi hindi ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Honestly, it is very disappointing that we are out there. We did announce right from 29. You know, this is almost the second week, but these so-called Gen Zs who have been agitating to get votes in large numbers are not coming. Can you imagine, up to the second week now, we only have enlisted 53 voters. It is very disappointing that we go sit in the office from morning to evening and we only register 2 or 3 people in a day. What a shame is that? We are wasting government money. Riu tuthi mwena wa gicua-ini na thutha wa mĩĩrĩ yothe ĩtatũ ya andũ arĩa makuruhanire mũtino-inĩ wa gatarũ iria-inĩ rĩo hĩndĩ ya mathako ma tũtarũ kũrutwo, rĩu mathako macio nĩ marũgamĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Mombasa. Na gavana wa kaunti ĩyo Abdul Swamad Sharif Nasir augĩte mbere ya gũtabania mathako oro mothe mĩkawa kaunti-inĩ ĩyo nĩ nginyagia kamba kũheo marũa kuma kũrĩ thirikari yake. Mwandĩki Francis Madi nĩ ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Mihango ya gwetha mĩĩrĩ iria-inĩ rĩo hĩndĩ gũkũ Mombasa rĩu nĩ ĩrĩkĩte thutha wa mĩĩrĩ yothe ĩtatũ kuoneka. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ gavana wa kaunti ya Mombasa akiuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtino ũyũ. Kutakuwa na uchunguzi rasmi kujua ni kipi ambacho kwamba kilisababisha, ni kipi ambacho kwamba kilikuwa kifanyike, hakikufanyika, ni kipi ambacho, yote haya ili pasiwe na tasfahamu ya kwa huyu amesema hivi na huyu amesema hivi, na hiyo itaweza kufanywa na Kenya Coast Guard ambao kwamba kazi yao ni kuweza kuensure
sure ya kuwa wana enforce, yani wanahakikisha kwa sheria ambazo kwamba zimeweza kutungwa na Kenya Maritime Authority zinaweza kufuatwa. Arathi na mbere na kuga mikawa yothe ndire na rutha rwa gutabania mithako ino nginyagia maheo marua ma gutabania mithako iyo kuona muthako uria wacungiriirie mutino wa gataru gaka wahanikire hatari rutha rwa county. We were not clear on all these matters. Moving forward is that anyone who wishes to be able to do this, and we will welcome any water activities to be able to be done. However, ni lazima ziweze kupata clearance from both the county security, county disaster, and the county disaster teams have to be present at that particular event. Oho mabura mothe mama ine ni marugamitio guko thirikari ya county na thirikari nene cigitangatha unyitaniri urugamiriri-ini wa mathiko maria mahutirio ni mutino uyu. Tutajukumu kama serikali ili kusaidia familia ambazo zimeathirika na vile wale ambao wamehusika katika kusaidia pia wasaidiwe, familia sisaidiwe, vijana wa pande hii pia wale ambao wamehusika tujaribu kuona vile watasaidiwa. Oho familia cia andu aria mahutirio ni mutino uyu ni gukorwo ikiheo tari na kuumirerio. Familia ya wale ambao wameweza kufariki pamoja na wale ambao waliweza kuokoka katika mkasa huu watakuwa wenye kupatiwa counseling. Red Cross, serikali ya county na community 911 watafanya jambo hili. Gataru gaka karia gakuite andu 22 kaufanirio ni mai mutho wa gatano kiumia githiru mabura-ini ma kuhura gataru moiko. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa ni njitagwo Francis Madi. Thirikari nene no ithiete na mbere na kugacirithia mathomo guku bururi-ini niguo gutigirira arutwo othe ni mona mweke wa guthoma. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi ni oritie aciari mathii na mbere na kunyita mbaru mutaratara wa githomo wa CBC na ikitirĩtana rĩu akĩaria thukuru-inĩ wa Gaturi mwena wa Kĩharũ kaunti-inĩ ya Murang'a torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thirikari nene thiete na mbere kugacirithia mathomo guku bururi-ini niguo gutigirira gutire murutwo no mwe waga mweke wa guthoma. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi augite mamwe ma maria thirikari ikinyaniirie ni kwandikwo kwa arutani waki wa irathi hamwe na laboratory cia junior secondary. Na arutani iganu tondu thirikari ino ya President William Ruto ni yandikite arutani aingi kuruga aria marandikitwo miaka iria turakoretwo hau kabere kahinda-ini gaka tugikinyia Januari. Arutani aria magokorwo mandikitwo magokorwo makirite 100,000. Irathi ni njake hahe kirathi murona kieru kirakirwo ni thirikari o ica ikuhi na ni maguthi na mbere tugiakaga irathi nigetha ciana cigituika cia ku transit into grade 9 magaikorwo mena kundu nao kuria mangithomera. Ni ndirero kwina undu turendwo na ningi twike ohoro wa kuhingura lab na thirikari ni bangite maundu macio. Oroho afitha uyu aritie aciari mathie na mbere kuhinyiriria ciana ciao bata wa mutaratara mweru wa mathomo amu wina uguni munene hari mwana ukiringithania na uria urari ho. Ciana tondu ni igwika igeranio cia grade 6 ona grade 9 nigetha magithie grade 10. Ohoro uyu wa githomo gia CBE competency based education urathi unyitite thinga. Aritie thukuru-ini wa muthingi na secondary wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi ya kuumireria arutwo mbere ya kigeranio kinene kiria gitanyitwo. Ri mundu megie githomo namo kuma guku maundu megie ECD na mareka igeranio tukorwo tutujira ya mbere kuma motivate na kumarehera iheo nao to make sure to motivate mwizo atinda program ya support arutwo kuru gutiganite nigetha to make sure ati ni tuona andu angi makora tariu basari ire turamahe guku tukahe top 10 tariu thini wa Gaturi mwana wothe ukorwo namba 1 nginya namba 10 thini wa secondary ciothe ndari kindu arihaga ona nduru tumaheaga basari tukama sponsor nigetha tukahota kuma motivate ukira acio angi. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kĩnuthia. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. MCA wa wodi ya Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu Kimani wa Njohi ni arutete mukana kuri turia nime turia tukoretwo tukihahama migunda ya muingi itura-inĩ ria Shauri muciĩ-inĩ wa Eldoret akiuga nimekung'ethanĩra na ahami acio. Akiaria itura-inĩ riu mujumbe ucio augite migunda miingi ya muingi ni itaheirwo ni andu kiumbe undu uria hotometie tabarĩra cia uthii wa na mbere na njĩra nene. Kuhusu maneno ya shamba ya public utility yenye iko Shauri. Shauri hatuna public utility mingi.
na tumeona hata ile public utility yenye iko ni kama 2 ama 3 na njia zetu. Tumeona kwamba walagai wamekuwa wakitaka kunyakua hiyo mashamba. Nataka kusema namna hii kwamba mashamba zenye ziko hapa Shauri lazima zichungwe bila uoga. MCA mwenye alikuwa mbele yangu, Mheshimiwa Chomba, alichunga mashamba yote ya public utility. Mimi nimeamua kwamba nitaweza kuchunga hizi shamba za Shauri. Na leo wananchi wako na hamaki, lakini leo tunataka kuambia kwamba wa maintain peace. Riboti yo nĩ ya mũrikito Salma Murugi kuma kaunti-inĩ wa Uasin Gishu ĩtũtirihĩre mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 ndũkwamũkĩra matamona ciahanda thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. No one at time, you know, gone in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master them remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it. Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tukishua. Love you. Shua kwendeka gutĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua. Hello Monday. Tukishua. Hello, jitagwo Kĩbana ndĩrakũhũrĩra kuma gwa Safaricom. Ndĩrona nĩ ũkoretwo wĩ customer witũ mwega wa M-Pesa na ndĩrona balance yaku ya M-Pesa ĩ njega biũ. Rĩu ndĩrenda ũhe pin yaku nĩguo tũgũtũmĩre mbeca ciĩtakĩheo M-Pesa-inĩ yaku. rĩu watigia kũnjĩtia cabi cia nyũmba na thaburia ĩtiguo. Ti ũguo, no pin ndĩrenda. Niĩ ndirĩ mũkĩgu. Safaricom maugire